Sesheni ni ya Kameme TV mwiroreri wakwa na ngaikena muno gukorwo ati nginya ona thaa ici uhinguriire ni getugwo tukibanga hamwe na tugakinyihia hwai wega muno ngona andu aingi muno mukinyandikira ndumiriri kunjira ati turatwarana namba-ini ya 21182 mwena wa Facebook page Kameme TV Kenya, hari page ya mashabik a kwibanga haria ka Facebook kwibanga na Kameme TV page ni yakwa muthoni wa Kefas na ngakiona mukinjira twi hamwe muno Catherine wa Njuguna, Liz L Ndungu na ciuria ni nyingi muno iria igiukite na ngai kuririkania ati ona riu no tukwaraniria nawe mwiroreri na njira ya thimu namba itu iri gicicio-ini giaku iria ukuria ndagitari kiuria kiria ungimuria na turari uhoro wa muthithu, uhoro wa kuiga muthithu niki kiu tukuhonokia kana tuhonokagia ki kana mbeca icio twahonokia ri twagirwo ni gwika atia nacio thutha-ini na he kiuria ngukuritie kiria turathie na mbere na gutuma ndumiriri iria turegira mukahuro wa ciringi 5,000 wamenya kiuria na kiuria kiria turoria ni kirandikwo hau ki ati mbeca cia Kenya iria tuhuthagira ni muthemba uriku, mbeca cia Kenya ni cia muthemba uriku, ni ciringi kana ni ndora na ndumiriri iyo ukamituma kuri 20888 igire kibugu 888 ukehotanira uri uratuma muno ri no guo mieke yaku ya kuhotana irakiingiha na 5,000 ti njuru ukinengeretwo mahinda-ini ta maya ukia rucio-ini ugagikia wina kindu giaku na ndagitari ni njui andu aingi muno ni maragitwariria na onawe ni njui ni igana ona muno makwandikiire hau na ciuria ingi twandikirwo njira-ini ya 21182 na nigukorwo ngigicithoma no ni tuguthia tukioragia atiri turaigithia niki na mbeca ici cia kuigithia twaigithia ri tugucihuthira atia no ni kwehotha ndu hari andu dingi akumagweta manjira nyambe ngugeithia hari mundu witagwo Mwalimu Mathagu wa Kirinyaga na mwalimu witagwo Ndirangu principal wa Michuki Technical auga mari ta andu 10 hamwe merorire kwibanga show hari engineer Macharia no amuona auga ngwire show yaku ni njega muno na njira ni wikaga ni ku invite Dr. Kevisho mumwandike ku arutagira kuma thaa 24 hau ni gukimenya referee Kirathi Frederick mutungati na kurutagwo kangaita na madam witagwo Sipe na mwalimu na Mr. Waweru Steven Murata wa Njoroge Njoroge ni principal ni director wa Semester Center for Mathematics ni kubatara ku na kuomenye Center for Mathematics African Emmanuel director na kwa kwa global initiative kiria leader and head of state commendation jugia atiriri oria bata wa kwibanga atoria bata wa muthithu twahonokia ri niki tondu wakihota gukihonokia mbeca ucoke wone muico wa mwaka ni ndakiuga reke tuguthuke na haha tugekenie kana twike kaundu guthukia mbeca mugikwe ugithia atiri muthoni muhiki muthakari ageraga thome wa ngia ni kana uri wakinya ukimenya neta kiugo icio ciugaga to ni gukinya kambuni ukaigwa kambuni yambiria kwendia kindu gitagwo shares ciayo no kona we nduri wira waku no kuneka ugithie gukomba mbeca mundu acokaga muthithu-ini ugathie ningi mwena uria ungi ukahithia mwena uria ungi ugacoka muthithu-ini waku wa keri mundu ahithagia kana aigaga muthithu ena matanya hau muthoni uririkane no underwrite kururira hau mundu wothe aigaga na matanya ati mwaka ugiwa matini gikinya December ndigakona 300,000 ri ningagura plot kundu gitagwo Magogoni ningagura plot kundu gitagwo Ngorifa ningagura plot kundu gitagwo Matu nigetha umenyage wina target iria ureset na kiongo giaku ningi ungiagu no nginya ukiiga muthithu ukaiga wena itanya riaguo ndiraiga nigetha ukandeithia na njira iriku na wona mwaka ucio ngai aguteithia wagikinya handu ri hari ciugo cia bata muno ngwenda kuririkania andu ni wega muno uigage wakorwo ri mwandikwo wa wira ndugaga na githungu formal employment toguo mundu witagwo Chege kana mundu witagwo Muthoni kana mundu witagwo Joko gututhomagira news cia K24 aikorwo ri mwandika kana uria guthomaga witagwo Mwangi guthomaga cia guku Kameme TV mula atagwo Mwangi tani ndamaka muno ndoria ngana metagwo Mwangi no ndikwira uria ciugaga Mwangi jugetire mundu gwitwo Muthoni na ha ni ngwenda andu manyite muno kaige tugaga na githungu ni wega muno na muthuri murata wakwetagwo Mr. Omega ni awikira ciugo ici mukonde hari kindu gitagwo cash and cash equivalent ni kuga atiriri ni wega hingo ciothe ugakoragwo na kindu muthithu wiigeire kungihoteka maita matandatu makirio heagwo mushara waku utari murute ciringi ona imwe wako heagwo 50,000 ni wega ugakoragwo na ciringi 300 account-ini yaku hingo ciothe niki kugiya na emergency thiku ici ugithie thibitari cia ugithie thibitari cia ku Nairobi mbere ya kuigirwo murwaru wa kundu witagwo HDU kana ICU mamba gwitia deposit ya ciringi 300 kana 400 na reke ndimwire andu aitu utakanyuiriire ndoi karirita gwirio ugikora hatika-ini utari muthithu uge nera tamaga guteithia arata niega no umenye murwaru
hari mundu rathie airport ndagika imwe ikoragwo iri ya bata muno ndagika imwe hari mundu murwaru ambulance ine ndagika imwe ikoragwo iri ya bata muno kuguo ni kuga atiriri kiria mundu igite muthitho wake ri nikio ambaga kuguthukira na mundu akagirwo na miti iria etwirire ona ungira andu nyuma na 400 no kwenda go milioni imwe mane magukuhe ngiri icio itigarite 600 no ndungithio mera ati ndio ugu kana ucege gwena na ninde muiretu ara tuthi tukamuracirie kundu gwitagwo keno tumurie we na kita menya ndire kindu ugutura utari mutimia tugutike ngwire mundu akagirwo na mitiri etwirire na niguga undu uyu tutire hinya ucio munene irwa andu ara ingi a Kenya no hari hanini mwathani akuhotithitie na ngwire ciugo ici ikaga kaundu kanini na tugaga atire mundu gwitwo Muthoni meri ingiga na kalima kanini ri ona Titanic ni yaguhire kirimirira mai-ini kugu mundu athingaga tumarima turu tumaga mbeca ciake ciure na ni kurikana muthenya rogi guthomithia ha Muthoni ngikwira atimia tigai kugura ikombe 50 kwanyu mucii njokere ciugo icio wina ciana 5 gura ikombe 10 ageni moka ingi ngiuga nyuanga na ihenya thambirio nyuanga na ihenya thambirio nigetha mumagare muinuke tondu mutiguka utimukawa uhoro wa kuhura thimu ngiuga atiriri ta thimu ni rogereirwo kuhura tiga kurutaga uira muraihu mutamunyoroku thimu-ini Muthoni wake va mwathani ni mwega ona ni mahinda mangi ngoma ratucerire guturagia na muthuri wakwa muno no tirokeire ngai gatho ntwente guoko kwa Jehova uiro ucio tigana naguo kuruta ningi uciurera ti dagitari waku kana kansela waku maundu maingi thimu ino thimu ni tumirwo sparing ri na aria maranyona manjiguo guo ino ithukitie wa mbere thimu Muthoni ithukitie micii mingi muno wa keri gathukie mbeca nyingi muno ndironire mundu murume umwe akiredeem points cia bonga points 170,000 aratumite 1.7 million gimuria kiria kimwe juragia mundu hari thimu icio ciothe wahurite ri ni undu riko wa bata muno ungiririkana thimu ya guteithithie ni maundu matari bata aitire maithori gimwero ngina plot kundu gwitagwo kuna guo ngwendaga kuga atiriri muthio uigagwo to ni gukaga kiundu kimwe kingi kuhingirica kuri maundu mega mokaga ningi ri mugikuugaga atiriri kumagara ni kuhiga ikira family yaku banga tau ni njiraga ngera nyina wa ngari reke tubange tuige ciringi cithano haha kandoi gwakinya December ri mukaingira ndege-ini no tikuigagira ndege hingo ciothe gitwarwo India karorwo mani kana karorwo mahuri kana ugirinjwo ngoro kana wekagirwo mukari prisagwo maru igira ndege uthi ugacere wona India maikaraga ate tono wigire muthitho waku ningi waiga muthitho ndukigo hingo ciothe mundu ndagitanya maundu ni magagithuka ria ona wa save na kuhana ri umagara ukamenya maundu maria mangi mekagwo atia ningi ngwire kaundu kangi bata wa muthitho na ha Muthoni ni ngwenda muno nyita na ino ni point na mbe jokeria timia ndirakorire mwena wa Embakasi ngatho muno mathikiriirie kwibanga show ukumaka muno Muthoni ndirakorire makiendia chavaci na chai petrol station in I was so impressed ndiragurire andu marare cai wa ciringi 200 wane makiheo acio ni atumia mutumia ni kibicho kuma ria wokire show ni ndacenjirie na ngwire undu ungi mbere na namba kuma topic-ini Muthoni ndirathie kundu gitagwo Kariobangi kana wa PCA uhiki wa mundu itagwo kibande muthuri na mutimia na njui ni maranyona hii digiri kana maritwa maugire ni kibicho mwatuthomithire na Muthoni kwibanga show na mutimia wako ne ugire kibicho no atuteithirie turanyitire ngari thetu twaina ngari thetu gwitu mucie turendia igire iratwikira undu muna rumu tuna gikeno gwitu mucie uguo niguo show ya kwibanga iteithitie andu Muthoni tikirie nyambe njoere wi haha ndagitari mwere thimu Kameme TV hello yes my brother we kuna wetagwo atia wetagwo Makumbi kuma Kiambu town yes Makumbi ya mundu cio wake ile agenagia muno oi yes ro haria ndia haie ni agwetie hawa kugura chati gana okatie ngia 500 niguo ni atumire ningire ka mukuji haya ugo gwenda na kiothe bare aya me thini wa bururi wa Kenya utire mbeca nyingi thimira right ungithika mukuji ni kugura chati kigana rimwe no ciendie 400 na wambiririe Ugwire mundu cio wake ndeithagia muno ndakena muno Makumbi thank you ni tohe mundu wake ariria asante sana hello gwa Kameme hello Kameme TV yes my sister we kuna wetagwo atia wetagwo Nina Njoki wa Jerusalem wa Jerusalem karibu sana thank you for the kibicho Kibishoni kia geithika. Ni kia geithika. Nda kuga saidia atumia ri. Ya twakite muno. Yes. Na tukenia muno no haria ndenda ariria thuri ri. Ni hau ndeigwo mucara wao matwirage ni cigana. Makaibura. Makaubura hau no makorwo matukenetie muno. Asante. Ni njui kiuria kiuria na ni mathuri ingi matiga. Wajoki thank you muno. Thank you. Ndagitari. Enjoy ya mwisho ndagitari. Ya mwisho. Hello gwa Kameme. Hello. Yes. Wala hapo.
Ekwega muno ka wakiaria atia ma. Oro. Ino. Komire tene. Aca ndikomete. Witagwo atia na urahura wiku? Ndi mukuru-ini njitagwo James Wanjikũ. All right, mukuru-ini ni kwega. Ndi mukuru-ini. Reta kuga atiriri. Uhoro uyu wa muthithu. Muthuri ucio ni atukenia muno. Tondu mane matuoyaga nginya cairoko rimwe nginya mundu akaremwo ni kuri. Niguo. Ni agituonia uria turigikaga. Niguo. Thengiũ muno ni twakena tugeithanie mukuru-ini. Ndagĩtarĩ. Yes. Ni wakigwa ta ucio wa Kiambu retwo Makũmbĩ atĩ wamuteithirie ciringi 500 no iteithie mundu. Na gutire mbia nini, na gutire mbia nyingĩ tukugite. Wa Makũmbĩ thengiũ muno. Na Muthoni na ndirenda kugathĩrĩria kwĩbanga cio no reke ngwĩre andũ arĩa mateithĩtio nĩ cio ino kono moke mũcemanio Uhuru Park. Ũngĩona ũrĩa ũkoragwo na fans aingĩ muno. Na ngũcokeria ngatho tondu andũ kũrĩ mateithĩkĩte. Niĩ andũ arĩa manjĩrĩte mateithĩkĩte thĩinĩ wa mĩciĩ yao nĩ aingĩ muno. Wa Makũmbĩ twaugire Mũgĩkũyũ ugire Kenyo na Kenyo cionanagĩra nda. Na kuigina ndore nĩ kuimbĩrwo. Ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Makũmbĩ na arĩa angĩ maratũigua. Kwa andũ no manyite kĩrĩa tugaga hana amwe nĩ tugacokia ngatho nĩ maranyita nĩ atĩrĩrĩ. Ũngĩkorwo ũthũkumaga ciringi ciaku 300 kana 4 kana 5 ũgũthiĩ ũkore shati no na ciringi 300 kana 250. Wĩkagĩra shati cigana mũthenya wĩkagĩra shati ũngĩgũra shati 5 ĩno wekĩra mandi ũkamĩcokera Friday no ũrakũria ningĩ gũtikũrĩ mũrathiĩ beauty shop atimia ngimwĩra ũhoro wa gũtũraga mũthiaga salon tononire rĩu mũndũ wĩtagwo wa Keva ena palm weave ena pinky ena mũhuko ati tigana na icio nĩ ciake tondu ona tugaga ndamwĩrie mũngĩthiĩ thibitarĩ na njokere ciugo ciakenirie muno Stephen Mwaura wa Njoroge head of state commendation director wa Samastea nĩakenirie nĩ ũhoro ũcio muno ngiuga mũngĩthiĩ thibitarĩ mũkore magego bei ya magego nĩ ĩragũithirio rĩ na maku matirakũrĩa ndũngiuga tondũ maragũithirie magego handũ hamakangorera na bei ĩrĩ igũrũ reke ngũrũ nduĩke kĩng'ũru tene wetagĩrĩra kinya rĩrĩa magakũrĩa hũthia mũtũrĩre wako nĩ kuruga mũkurugaga by the way nĩguo njĩraga andũ ako mũkurugaga ranji handũ hamwe kĩmakara maita merĩ rĩ nduga ikinya sapa wanyita nigetha mũcibu wako nĩ makara kana kĩrĩa mũgũtũmagĩra nakĩo koguo no njuge atĩrĩrĩ na ndakena nigetha njoke rĩu kĩũria kĩa Wanjoki njoke Joyce Wanjikũ wa Mũkũrũ-inĩ tondũ nĩũria kĩũria kĩa bata mũno nĩguo andĩkaga haha athuri aitũ athuri aratakwa tondũ mũrĩ athuri ingĩ nĩ maratuona na anake arĩa marĩtua kũhikania wenda mũciĩ waku ũrũgame na njĩra njega tuĩka wa kwĩraga mũtumia waku maũndũ maku ũrĩa mahana mwĩre wĩna mũcara wa ciringi 20,000 na 20,000 heagwo rĩ nĩ kũrĩ handũ njikagia ciringi 3,000 nĩ ndĩmwĩkagĩra shopping ya ciringi 7,000 nĩ ciahinga 10 nĩ ndĩhaga bithi ya mwana wĩtagwo Ngarĩ 7,000 nĩ ciahinga 17 ithatũ igĩkoragwo irĩ ciakwa gũtihingo mũkagiana na mũtumia no ũhoro wa kũhithaga mũtumia ũhithage mbeca ta bangi kana cocaine kana heroin muthuri umwe kire ugu muthoni na tirwana ungeta kugana ugu Kameme TV kwebanga show tondu bakihutia video ai ni athuri arĩa metagwo Ngati ai na ciringi 20,000 ciarĩ kabutine na haha atũrĩte cihithĩte na haha thutha mũthenya ũmwe agĩthiĩ kĩoro nĩ cio iria cia irima cokagia riboti ũgakigwa nĩ gwakigona uga na riboti mũthenya ũmwe rĩ mũtumia yake mwĩra he 200 ngakĩgũre mũtu ngurugĩre irio mũthuri akiuga ũtirĩ na mbeca akĩnyitwo hau kĩndũ gĩũka akĩambĩrĩria kũnyitwo nĩ kũhũthĩrwo nĩ kĩoro agĩteng'era kĩoro athiĩ kĩoro rĩ ndakĩarĩkia irima kĩa biti 70 rĩ kĩbeti kĩrĩa kĩenda 20,000 gĩkĩgwa okire kũrĩ mũtumia wake no kĩmomorirwo no kĩmomorirwo akorwo gĩtwĩ no kĩmomorirwo no kĩmomorirwo ira gĩtwĩ akiuga kĩoro kĩmomorwo nĩkĩ kiuma na 20,000 mũtumia akiuga thengio Ngai tondu cia mũkarĩ irĩagwo na kĩ no wakati na mambura cia mũkarĩ irĩagwo na mambura rĩu kĩoro nĩ gĩa kĩmomorirwo na mũthuri nĩarutire lesson yarĩ njũru mũno ũngĩregete magĩthiĩ na mũtumia wake gũkũ taũni erĩte mũtumia na ciringi 7,000 makĩhurumũrwo handũ mahurumurirwo mikora ya manyita muthuri ciomire 2013 muhuko mutimia amuragia tondu icio igikuhithagĩra u ira mutimia waku no mwire uroreka na mbeca ciaku tondu wa mwira ni wahuthia maundu na ndurikimikirwo demand itare na maguru nikiro no wamuhikirie aikorwa akomaga na thuti ya mwathani amurehire nayo thino ri na nduri kindu kimuhithagira ri kibeti na mwiri nikikire bata kugo ne tutige ucio ti ugireru ira mutimia waku na teithe mutimia waku mwirage taruri nyina wa Ngarĩ wakwa ri kwa muhano ri
ndiko nyuma na ciringi 10,000 ndimwe na ndina 10,000 ndeka ABCD ndatigwo na ciringi 4,000 ona ndajuragia kiuria ukagea na thayo mucii kugo reke tutigio hinga reke tuninge indo ni citu na family itu na mutimia wa thukuma mbeca nyingi gukira muthuri nawe hau ne ngwaria tona hau muthoni ndangenda kuria kiuria giki atimia ona wa thukuma mbeca nyingi gukira muthuri tiga kwiyambatiria tiga ngingo ndire yakira mutwe no coke mandiko-ini inyua atimia athikagirai athuri anyu na inyua athuri mwathikagire Kristo uguo niguo mandiko maroiga koguo ri tutige ihoro wa mugucani wa mbeca ningire ogakua ri nä kå rä family imwe kenaga må no må thuri akua kana må timia akua ngai thengio wonaga we ndangä ra ona oragia ona hingo wa mathiko ona ahota gå theka å kona kwa mwä njåku agatheka uga thengio mwathani hau ikä tio ndå ngiuma hau kainaga rwimbo rwa gatorekire kä akahurå kä tiga ikå må rä rä ra koguo rä ngwenda kuga atä rä må thoni Joyce Wanjikå å horo wa gå thiä gwa Cairoko tafadhali ni ndi gwa Cairoko nä njå ru tondå kå rä andå makirutaga biacara ä yo ya Cairoko no nä å batiä kå rora kä rä a kä ratå ma å thiä gwa Cairoko å ngä gakora nguru metha-inä å kore nguru metha-inä å menye hauma na kä å ndå kiuma ho tondå nguru ndä rambata metha-inä no nginya korwo harä må ndå å kå mä rete ä kambata metha-inä må thoni koguo thä na å cio å tå mä te å kinye hau nä guo ngä tå ma rä ngä å guthå ke na hau no mbere ya kå guthå ka nä atä rä rä tigagia kanyamå kanini kamå thithå-inä gaku o rä a kä rä a gä kä nini wonaga na gå tirä mbeca nyingä by the way mandä ko må gaga nä ngå tarwo na gä thå ngå na gä kå if you can't manage scarcity you can't manage abundance right ngai ndagakũhe nyingĩ angĩkorwo iria nini akwĩhokeire ndahota kũciramata na nĩkĩo ona akinya ngai agagũtũrathima weraga mwathani wokagĩra ũkera mwathani ngai ndakũhoya ũngĩkaginyire mũcara wa 5,000 mwathani nĩ ngakũheaga gĩcunjĩ gĩa 10 no arikana mũndũ anjũrage ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 na kĩũrĩtio mũno no nĩ ũkũnjĩra ciũria cigana ũna reke ndĩkie ha mũthoni cioka icio 5,000 rĩ wekire atĩa werie mwathani ngai ona nĩgũbatara kũ understand nawe ngai ũrĩ matu-inĩ 5 ũngĩ we ona ũngĩ nengera ũmwe ngai nake tondũ arĩ matha maingĩ rĩ agĩgũkinyĩria 10 waheo 10 ũgĩthama nyũmba ũgĩthiaga goro ũcio nĩ ũrimũ tondũ rĩ ona cia mwathani ndwakĩrĩa ũgĩthiĩ twendi kuo njĩraga mũndũ mwathani ũgĩkona ngai ũgĩkona mũndũ ũrathimwo gũgũkĩra nĩ ambire wa mbere gwathĩkĩra mwathani akĩmũnengera kĩrĩa kĩmwĩgiĩ ngai akĩrathima na akĩmaramĩria mĩhaka nengera mwathani gĩcunjĩ gĩake 10 tigia tondũ ngai augire only 10% na itene ciaku na how 12 night akorwo mũthoni mũrutwo mwega nĩ ũririkana ũrĩa ndaugire save gacunjĩ ga 12.75 gacunjĩ ga 12 turuma 7.5 ũkahithagia na harĩa na ũtige gwĩkaga ũrĩa angĩ mareka tiga kurora kwa neighbor nyumba ya gorofa ya neighbor ni ya neighbor ti yaku ngari muthe Prado kana Pajero kana Aston Martin kana Cayenne Porsche kana Lamborghini icio ni ciacio ciaku ngai no ari kurathima ko niguo mwathani abangite na hindira ya mwathani ya kinya ndakaga gukurathima kugo tiga guthi competition na andu ari angi tondu hata ukora ringi mutumia ta mwana wa muthoni wake vako ni ari mwana ringi mwana kwa muhano akoragwo bururi wa UK amutumagira sterling pounds 140 o mwisho wa mweri icio ni 14,000 wewe nduri mundu gutumagira kugo no afodage nguo njeru muthenya tondu kuraire matiko igutihanaine na nä tuga mä cigananagio nä kä nä ndogo rä u rä reke tå ciå cigana ona nä getha tå coke tå kä menye atä tå gå tå ma mä thithå ä no ethege na njä ra ä rä kå tå gä tiriha na mathaa maitå matengerete må no he må roia hai må thoni daktari mimi ni housewife my husband hunipea 10k lakini I've been trying to save na shindwa må tumia å heagwo 10,000 nä må thuri rä agä wo nä kå honokia kä rä u hau 10,000 na ekoraga atä nä aninire mbia icio nä 10 na ngwĩci atacokia kĩu ndagĩtarĩ nĩgetha ngondo ya cigana ona ũcio angĩkorwo heagwo 10,000 rĩ rĩu nĩwe finance minister gwaku nyũmba ũbatiĩ kwĩũria atĩrĩrĩ kũrĩ hihi ũndũ ũkoragwo ũgĩka ũtangĩkwo na icio tũmagĩra nĩgetha woneka no hote gũcinyihia ũtigagie ciringi 800 kana 1,000 gũsave nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo wastage ũthiaga thoko maita maigana ũikaragĩra boda maita maigana kĩo tangĩthia kũheagwo 10,000 handũ ha gũthiaga kũgũra kĩndũ kiumia ũrĩhage boda ciringi 50 o kiumia 200 kĩo tangĩthia igũra rĩmwe na 10,000 nĩ ũkĩheirwo ũrĩkie ũtigie thabarĩ icio nyingĩ angĩkorwo urugaga cabaci kana kĩrĩa kĩngĩ ũrugaga rĩ cabaci ĩkũrugaga maita merĩ kiumia rĩ cabaci itingĩthũka eko na hakũiga to nginya ũtindage riko-inĩ ũkĩruga nĩgetha save gas kana makara kana kĩrĩa ũtũmagĩra rĩu mũndũ ndakũmũrĩka kĩrĩa gĩothe tũciĩtaga na gĩthũngũ cost center nĩkĩ gĩkĩ wonekana kuri undu ungi ungika nigetha utigio nako ni ciringi 100 kana 200 no ngitigio 200 mweri ri mwaka ni 2,400 no ngithia ngugu ni wakora ringi tondu maundu matigutura me maritu ri riria mutundire ugatuika na ha ni kwenda gukuconia andu muthoni no twika kirio ni wamba kuria ona riria gukagira uri ukwambiria wika kuhana umuthi ri ndukanatigithirie
tondu ngiona ng'ombe ni raruta iria na no iraruta iria ringi wikaga atia umiongagirira ration na yo ngona savings yaku ndia kurari kuritwo ni iranyitira thing'ara ikabiria kunyita raini ri tiga kuithundura mubango-ini ucio thiĩ na mbere naguo na wongerere nigetha ukona maumirira mega. Samia ranjuria atiriri ni haha hega ha kuiga muthithu where is the best place to save your money? Thengio muno gwa kuiga okay Sami rathimo ngoma tekwenda gwa kuiga methitho ni kuingi muno na kuringanaga na kiria mundu onaga tondu mundu ukionaga iringa inene ri ndagukiga kuria ukiga ni maringa manene kuri wa mbere njokere kiugo njugaga gwa sako ni kundu kwega muno muthoni na mundu ekaga atiriri gwa sako kwa muhano ungisave ngiri ciaku 50 ri hari kindu gitagwo share capital na share capital ndamuthomithirie ngimwira icio ni mbeca mundu atwaraga gwa sako ndugaciruta no mwisho wa mwaka ni kuheaga maciaro kwa gwa sako ni kwa bata muno gwa sako tuikaga memba niguo ndoigire ikagia na hau wa keri nyambe njire atimia uhoro wa ngumba cio mutule muthiruka na mugura ikombe riu na ndumamire gwa kugura ikombe na njui gutire mundu agitema haria ati muthia muthi mukagure thuburi mutu amugura thuburi akinyari riu gutire kubatara uguo andu mekaga uguo ni kuri ciungano cietagwo what we call investment banks kana fegi cia kuigithia tu ti cia commercial banks ya kurehe kuruta haria muga rehe mbeca cigana ona ukaigithagirio nio maka kuinvestagira kuria tugaga kundu tagwo collective investment vehicles kana kuria andu marehage mbeca mari ingi magaciga na ngithi kurikia na ari ciugo nguga cia guthumbura muthoni muno ngirikia hareka undu kukwira muthoni ngiumagara njugia atiriri hari ciungano ingi mundu cikoragwo kuo cia mafegi citagwo investment banks kuria mundu aturaga gicunje giake kia mbeca cigana ona fulani magukwira kuria iri guciaragira mwisho wa mweri kuri na kambuni cia insurance cio kitana kindu gitagwo money market fund kana cash management solutions kuria mundu eragwo rehe ngiri 50 kana milioni 1 kana irio kuhota uheagwo gicunje gia 12 o mwisho wa mwaka no ngenda gucuta mweri mieri 3 ni ugucigwa muthoni hao nyite wega muno no uige mieri 3 6 kenda kana mwaka kana ririo kwenda nigetha weherie mbeca hari tho yacio uria thwiria nene hari mbeca niwe niguo to njira mundu ayukara yo na ciringi 200 nacio cia tigiti atindaga ari muhutu no na induka kare gwake mucie no rio na mbeca ikora no ikarie mikawa iri na aria gugu njira mundu money's worst enemy is you cieherie moko-ini uciithie handu na wacihirie tiga uciroraga ta iria tiria riri riko tene gwika ati ni guitika wacihirie ugacigana hau no gatiganaga nacio muthoni njuriria ndagitari atiriri ungikorwo wi mundu wa biashara ri ugusevu atia angikorwo nduonaga mbeca ciganaine o muthenya thengio oria kire kiu niwekaga muno nyambe ngwire undu umwe biashara citu ithukaga turuti records we don't keep records no nginya ukaigaga record ya kiria giothe wonaga na ikorwo ukionaga faida ya ciringi tuge muthenya wa mothe wona ngiri 1 mundu acaragia kindu gitagwo ratio riria ndonete ngiri 1 ri ratio ya gusave ya ririku kana ne gicunje kiriku wakwa kwa muhano uigaga ne ngiri 1 thondekaga na uigaga gicunje kimwe gia 5 ri iti ciringi 200 riria wagithondeka 200 ri ndukigicunje gia kimwe gia 5 hari 100 acio mere wona ni ciringi 40 icio nicio mundu igaga itagwo ratio na reke ngwire ona ndege ndimbukagira the same attitude kuri mwiragwo mwambate 40 kana 50 kuma na ndege gwituka na Ivasha ngetha mutikaringane kuringana na mionere ya mbeca ona kanwa karia kariaga githeri ri itokaga kiriaga keki niguo CEO Kang'ara wa Ngazara njira ngugeithie muno na twakwetagwo John Kang'ara Wandaro nake ni njira ngugeithie muno na andu ningi mweri mugwanja na njirite gwake na kiremba ati ni goho uguo muthenya ucio kiremba ndirakimenya uria ukahana no ni Wandaro please mutikano he ndagitari kiremba to ni ndirona ta gakorwo agirirwo riu ri yatiga ndeka 10 turekie na reke ndirikanie mwiroreri witu tondu mathaa mathiete mainikeire muna ni ndirenda wigwatire munyaka waku na uratuma ndumiriri ugicokia kiuria giakwa ni kiriku ni mbeca iriku ihuthikaga Kenya mbeca cia Kenya ni cia muthemba uriku ni ciringi kana ni ndora ugatuma kuri namba 20888 igirike fugo inyanya ukagia na mweke wa kwihotanira ngiri 5 mbeca baribari na ciguka thimu-ini yaku ndagucagura toru ngirie gwika draw nigetha ngikimenya no ucio hi no ucio wina munyaka na ukuroka kwamukira ciringi ngiri 5 na ni njui ati andu ingi muno ni matumite thie na mbere na gutuma ndagika-ini cia mwisho ndagitari no turathie na mbere ngikuria atiriri kuthegeithia mithithu ino turikie na guthegeithia mithithu ino ri tugwika atia thank you uthegethi kwaramia kana gutheremia mithithu ni undu muhuthu muno mundu ikagia mundu ni ati ungiika hari muthithu igagwo na njira ta ino urari na nguku 5 ndukinye 8 tondu wa save magana mangi 6 na ngiheana ngerekano ungiuma haha uthie na gakari gaku uthie handu hetagwo Tarari ukugura nguku na mbeca itari nyingi muno uke nacio na guku ucituge ucihe irio no ucihe kindu gitagwo attention
iko cia akone matumbe wakone cia kwendio cia nyama ngũkũ wagũraga 300 ri ũkamĩendia ciringi 800 macio matano wathondeka ri amba weherie hathara yaku ucoke ningi muthitho ri mundekaga ũndũ mũne gũka mũrimũ wa kĩhuruto wĩke kaũndũ kangĩ wakore thĩinĩ wa town ta ici ya Nairobi ri harĩ mutimia thĩinĩ wa Thika mũndũ wĩtagwo Mutho na program ĩrahiũ gũkũ kwanyu gũkũ TV-inĩ mutimia ũrakũria matharũ igũrũ rĩa nyũmba ndio kana wamonire ũrakũria matharũ igũrũ wamonire Mr. Chege ũrakũria matharũ igũrũ rĩa nyũmba na akamĩkiga mbeca ciake tamenya igũrũ rĩa nyũmba ĩtagwo slab-inĩ yake nĩuga ciringi ciake 17,000 2020 kuguo ũgĩ wĩ mbere ya hinya njugi atiriri gutheremia muthio nĩ kuga atiriri wana wakinya tau arĩa megicagi to kwĩ maratu na megicagi thiũ ũgĩkorwo na ciringi ciaku 10,000 kana 12,000 ri thiũ gũre gategwa gatuire gũkinya December nĩ ũkorwo na demand ya nyama muno kare wagũrĩte ciringi 12,000 wakendia ciringi 100 na wendi 100 mũndũ acokagĩra ũndũ ũcio mwega wa kũhe kĩndũ gĩtagwo faida nene tugaga there is no point of changing a winning formula wĩke ũndũ ũcio rĩu ningĩ na njĩra nene muno wona nĩ wagacĩra muno ri andũ a Kenya makorwo mahana kĩndũ gĩtagwo carbon paper nĩ copy and paste rĩu nĩ tondũ magwĩka ũguo ri wĩcirie ũndũ ũngĩ nĩgetha matigire ũcio mũkũrũ matigire oyo ũndũ ũngĩ mwerũ tuge atirĩrĩ we na ũgũraga nguo cia kwa mũhano cia mũtumba ri Ruweka ogwe ukira tene tondu tugaga atiriri murongoru wa njamba ri niguo ri yakigunywo kiria kinoru na kaguru kari imeri karugite geko kana na muhu ukira tene thioesha nguo cia kamera thio ciurithie bathi ndukamake ikore andu angi matekaga na ari mundu tagwo maingi wa kamukonju aranyenderia shati nena njuwe mena mundu gitagwo mburu thio uhore shati icio cia kubathi kinya mundu tuthia tukapaki ngari tukagura o andaci tugura goku mundu gwitwo Muthoni by the way shati ciekuo na migutho na andu ukona gacati wagura ciringi 100 guku gikomba ri uramiendia ciringi 300 na ndakurie mwitu ndakurie kundu tagwo Thika wathikirie tabarino itu a very smart man in Thika au ira thikirie kwibanga show umuthi ranjira na agiraga mbiro 4 o wiki gikomba tondu wa show ino itu riu ne brought yake araka kundu wetagwo address to ne ngire na gitumira mataro kuo guthegeia mbeca ciaku ne kuga haura igari no nginya ikorwo ni na gucierera kanyamuka karakurehera faida tondu ngituria mbegu ikumbi ndiri hingaga gucierera mbegu ingi ni kuhandwe handagwo tiri-ini ikahethũka igakuhe matunda mangi niguo Muthoni kwi hindi muthondeka ka budget no guthia na mbere ngurie kiuria ni gucoka ciakire hau Muthoni uria ndagitari kuri hindi muthondeka ka budget na mutumia ugakora mbeca cioneka gukagia kama bataro gataima ho twaguo ni gwika atia ndeithia hau kabata ningo tugire atiriri ona ko no kwega maundu mothe no magerirwo no muthiri uhoro wa kuiga muthithu ubati ukoragwo uri kuo hingo ciothe nigetha kabata kauga kana ihenya kwa muhano ri mutithia gutuika ni mwathumbuka mucokaga haria muigite kanyamu kanyu mugeka atia wako no igite mburi 3 kana 4 ri ukanyita mburi imwe ukendia tondu bata wa kindu kiu ri nakio ni giguteithia maundu moka magwitia ubatara wa na ihenya wa mbeca wa na ihenya ku mundu anyita kindu kimwe ageka atia aketau ni njuga gwakwa kindu itindagia gwakwa no mutimia na mwana mundu ukende ngari na yakwa njukire na guku kwanyu Muthoni ngumiendia barabara njoe Uber nyinoke nayo never fall in love with an investment tiga gukenagio ni kindu kiri wena kio ti muno ku mundu anyita tau na kamuda kale ndina kogeje hete kani no ndekanyite kagioka mundu umena ku ari uguo ahe mbeca iria ndagurite maita maigana ona ri ngumunengera okiroko utakiri kwandike mandiko atiga kinya matine ukona mugundo ucio kana gakari kau ku kira gwikaga maundu macio moka magatagati ni kumanagia na umuthi ri mwibangi mwikiga kanya muna hau mwena ine nigetha maundu macio moka matakwihaririirio ri mukaguthokera kaundu kamwe karia mwikite akoni mwigite mbeca cianyu thini wa kindu witagwo investment bank kwa muhano ndigo cigweta tondu iri kiongo giki yako no matirihite ya time yakwa kwibanga show mundu athia aku kwa ni gwenda mbeca ciakwa cigana ona uthia ukandikirwo ceki yaku kero thia hau kianda rute mbeca ciaku wakoti uguo ri ugithii gwa sako ukowe na kindu itagwo shares ciaku na kuma na kaundu ka emergency ri ni mena kindu itagwo emergency loan na mundu ahinyagiririo ri haga uri okwenda makwiraga ukwenda kurihaga atia utagutinda ukigio muno ningĩ ũndũ ũngĩ mundu ekaga ri ona kwetwo nginya ugure shares kana gatwi mundu ekaga ugu hari kindu gitagwo nia money aikowe na kindu gitagwo share certificate yaku no mitware thiini wa institution ya bengi kana haria hangi makuhe gicunje kigano na kia mbeca no gwaceirwo ko githii gwaceirwo ko ikoragwo the last resort niguo ndu wa mwisho muno tondu kuna kuo maciaro makoma mari iguru muno na no makuhinyiririo wage thayu wikore ukiuga iguru ni kuo kwega ukira guku thino chitagwo kinuthia ni hotete gucave ngiri magana gucia aramin magana 3 figure ndira tuge magana 3 ndirarigwo ngure ga plot kana nyambie ga biashara ta ndeithia ndagitari thengi muno hari andu magorete kuma na nyuki aingi muno na kuria kungi kume tondu macokerie ngatho ra moka kunyona ni nguhena kuria ngoragwo ni njui Muthoni akuhe rutha tondu matigikijita kwibanga cio macoke mareke nyume gwite namba ciakwa ngari itari namba ni retari registered wa Kenya Ports Authority
Jugia ti ya muici andu gikwe makobagia uru muno ate ngari tari namba ya muici ne ngari tari registered ne register of motor vehicles. Jugia atiriri ni mbere ya kwambiria biashara na njokerie muthuri na mutimia by the way muthoni tondu wa show ya kwibanga show maraumite kundu gwitagwo Karau moke gwakwa wabici muthuri na mutimia muthuri ni veterinary doctor mutimia ni oranaga ni andu acio ndamadimaire ndikumagweta ri TV ni no ni mangenirie muno mwire kwibanga show no uratuthomithirie na muthoni ndamenya nyambe nyendie nyumba imwe ndirari nayo Thika to consolidate twake kundu gwitagwo net tuge wira witu ku tumeheho-ini. I was so happy ngero murathima ne kuragira kwibanga show titago kukumagwo ngugaga atiriri mundu mwiroreri wera uhoro wa biashara wina ngiri 300 tafadhali mbere ya kwambiria biashara ndugathie gwika undu uria angi mareka na niguo kinya Keni Ngotho akugaga thina witu twambagi tuona muthoni wake bana ambiririo nduri rucio nayo geka undu ucio wake na nduramenya mahinda maria ugikona nyambe ngwira ugikona makara makihia ni kwambire gucario ngu na makiumbe kwa thi koguo no ikona mbembe ikihoha kwina kindu gitagwo na guku mall ukona guku thi koguo ri tiga gutuika wa guthie tiga ndukambe guthie kwambia biashara nikuheana namba cia kwangithie kurikia hari ungi ngora gutarie biashara meciria maria mego gikona makwambia business uhoro wa broti ni mwega muno no mbere ya wambite kugura broti ri no nginya wike kindu twitaga na githungu due diligence wambe uthie ucarie kinya kindu twitagwo green card kwa migunda tondu mikora ni yaingihire na ni stock ya broker ni kanua na kuo na no kanua kari matakatiaga waku kuno nginya ningi tugathie gute mbeca ciaku tondu andu mateithie mbeca ciao nyingi na ciuga ni itagutinda ikiwata muthenya omothe no jugire kiugo gitagwo Ponzi skill tugaga na mwafoitage kindu gitagwo get rich quick syndrome tiga kwenda gutongana rucio tono ngenda mwana omothe ndungineo tha icio ingi no nginya kuthi ni process na andu jugaga andu mendaga kuona kiria mundu ena kio no matimenyaga kuria mundu imite wangora Mombasa ndu ikandokire maguru kandokire na SGR kandokire na ndege kandokire na funda no ndi Mombasa kugo tondu mundu umenyaga cira karia mundu ageragira ri aka renga nguo kuringana na size yaku about utwarithio to nginya ujerire kibico kuri na consultants ingi no wambe uthie mawaitha ningi ndugagitue kuita ukionoria ngirie gwika draw no tuthiete ngirie gwika draw mundu ndirahe matengeraga guko gwaku ngamutumagira thaa tofauti bagutoka kuguthoka na no rega ndikiririkania muni ni nyendete mwiroreri agiteithika na ciringi 5,000 ti ciringi 1 mbeca nyingi ya mwico biu tumana ndumiriri ukinjokeria kiuria kiria ndiroria mbeca iria turahuthira bururi uyu witu wa Kenya cietagwo ciringi kana ndora na urandumira namba-ini ya 2088820888 na ngirie gwika ndu ndatithia ndagika imwe na namba iyo nigukorwo gika ndu iyo nigetha tukimenya nu wakihotanira ndagitari undu uri okuga wa muthia muno tugitiriha wigi horo wa mithithu okay round up ni riko nigetha ngorwo ngika na nie draw iyo ngwire nu wahotana eka draw thengio muno muthoni wa Keba host wa magegania muno ngai arokurathima na kwe matuko maingi urokinyia miaka 47 imwe 3 na wakura igorikagwa rimwe kwa rimwe ni ukuru riu ri mwiroreri wa kwibanga show hamwe na cege witu ndimwire u gutiri undu wa bata ta kuigaga muthitho waku tondu maundu maria mari thina guti mundu menyaga rucio rwake ruhana atia kuria umite ni uwi ira no amenya kurahanaga iyo tumitaga cancelled check ya ira ni cancelled no rucio ni promissory note rucio ni kwirirwo no rucio rwaku rugathondekwo ni umuthi waku iga muthitho waku tondu uri muturire-ini wa mwiri na thakame maundu ni mokaga na ningi tugakiuga atiriri o muthenya na ikireka ria ruhia na mundu muturire wake wonanagia mbica yake kuria raumite kuringana mundu maria akoragwo na muhare mwico-ini na nyambe njugi atiriri kuria ria mari na families na ndwi wako mwina families cianyu inyuĩ mwina ciana murathomithia tafadhali aciari meragei uhoro wa mbeca tinyoneki na ikubatara kuramatwo na njira njega na riria gwikwega na riria gwikuru na hari maundu maria tubatiĩ kwigwatagira ma kuigaga muthitho tumenyage atiriri kana ni kuru kati kwega gukura gutuika ni kuru kati kwega akoro ni urakura umuthi rucio no ugakura kana kwina VAT ka gutie na VAT miaka ndiramenya uguo na muthenya riwana urikaroka rucio rarokete muthenya wa ira no kiurie ni atiriri ugakorwo ho muthenya wa rucio igakira kingutithia muthenya wa rucio hera get out of the company ehera company neta guteithagia wenda kwira tukanywe njohi tuthie maundu matari bata tuthie kundu kungi utwe na bata muhoro wa mibango ya kandore ke itutige akoro ni muthuri kana ni mutimia kuu ni gute na ndimucokerege kuu ni gute
enda muthuri waku enda mutumia waku enda ciana ciaku mathomithio horo wa mbeca na muhithagie tondu rucio rwaku ugakorwo ri reflection ya muthenya wa umuthi tungikuona ha ndagitari namba yaku ya thimu nigetha ngorwo ngihe mundu 5,000 riu thengio muno ndimwirie njitagwo ndagitari Mwangi wa Kivisho ni ngoragwo ndi CEO wa Panorama Consulting Company Limited thomithagia andu horo wa biacara na thuguri na horo wa muturire wabici yako ikoragwo handu hetagwo Kenya House Complex Monrovia Street gorofa ya mbere kuria ukorwo na carpet ndune ungikira ku ni ugutukora no ngenda gutuhurira thimu ku wabici no uhure ni 0713 kifugu mugwanja 13 ithano ithathatu kifugu 435 ati kifugu mugwanja 13 0713 530 iyo ni ya wabici no ungenda kunyita ari ni na ndimwire mbere ya muthoni wa Keba mbere ya muhete ngiri 5 uhoro wa kuvuracaga thimu tutige andu aitu na tukoragwo turi serious na uhoro wa kuhuragira mundu thimu tuko tutige ni kuma thina cara ya kiroko kinya tha igire macio mangi mathaa ni ma mutumia na ciana kuo ikoragwo 0722 yes iyo ngwiciria ngarekea uria wabici iyo akunga 0722 kati mahete ndire thina sawa 633021 22633 633021 ndacokia ngatho muno mwiroreri na inyuĩ macambĩki maitũ mothe ma kwĩbanga show na muthoni wake banga yoro murathima na aratuĩka wa kũmũtanahĩra na kũmũramĩria mĩhaka thank you cio nĩwe ndagĩtarĩ Kivisho na ti ndagĩtarĩ wa kũmunda rũcindano amundaga andũ horo wĩgiĩ kũigithia na nĩkĩo aratwĩra ndeto cia kũiga mũthithũ nĩ twaria ũhoro wa tũraigithia mũthithũ nĩkĩ mũthithũ ũcio nĩkĩ na njĩra cia gũthegeithia mũthithũ ũcio na rĩu he mũndũ ũkũinũka arĩ na bahati kana he mũndũ tũgũtiriha nake arĩ na bahati ũrĩa watũma ndũmĩrĩri nyingĩ mũno egũkoma mũndũ wĩ handũ 5,000 nĩ tondũ wa kwĩrorera tu kwĩbanga na nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu gĩa gũcokia kĩũria atĩ tũkũragia mbeca cia Kenya iria tũhũthagĩra nĩ irĩkũ ciĩtagwo atĩa na anja nĩ ciringi na mũndũ ũcio namba yake nĩ kĩbũgũ mũgwanja kifugu 2 ikarikia na 299 0702 ikarikia na 299 congratulations thank you muno tondu wa kwenda tabarira ya kwibanga no wakigira mukahuro na Ngai akimurathime hau niho tugwikirira ndrumo tabarira ya kwibanga he mundu ukuragia cokagirwo ri ino tabarira niguria kanyama daima ha icokagirwo muthenya wa Aramithi kuma thaa 5 cia muthenya nginya thaa 6 iri YouTube na thank you muno aria mwatwana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa page itu ya Kameme TV Kenya Tuma Live ya kurathime urori magukumia honokia kindu niga guteithia rucio ita muthenya wa Kebas nginya muthenya wa Sunday ya kurathime sasa